Ngatho cia mwanya muno mwiroreri witu gakunyita ugeni muno na ngagũcokeria ngatho nĩ ũthiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra wekoragwo subscribe ni tugaga nĩ ngatho cia mwanya ngũririkanagia atĩ gũkũ nĩ kwa Mumbiza TV hĩndĩ ũrona video citũ tigagĩrĩra nĩ ũra subscribe na oho nĩ ũragĩtũtigĩra comment yaku hau mwena wa comment section oho nĩ ngwĩraga tũrakora o mũthenya koguo hĩndĩ ũrona video citũ tigagĩrĩra nĩ wagĩ turn on kakengere kau gaku nĩgetha o hĩndĩ ĩrĩa ciothe twekĩra video ũgagĩkoragwo ũrĩ wa mbere gwĩkorwo ũkĩmenyithio. Rĩu mwĩroreri witũ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ kana mathaa ma thaa 8 tu akĩrĩ na ndeto ciragĩkorwo cigĩthiĩ gũkũ mwena wa online. Ndeto ici cikĩgiĩ mũtabania wa magongona na ũrĩa ũĩkaine mũno ta Karangũ wa Mũraya ona kana ithe wa Mũraya ona kana Mr Wonderful. Ndeto ĩno yagĩũka thutha wa mũndũ gwĩtwo Karangũ wa Mũraya gwĩkorwo agĩthiĩte kũrĩa mwena wa Murang'a County kũrĩa egũtanyĩte gũkorwo akĩheana mĩtu ya kambuni ĩrĩa agathagĩrĩria o ta mũtugo ĩndĩ agĩtũngwo nĩ ũndũ ũrĩa wagĩtiga andũ kana ũrĩa wagĩtiga Akenya aingĩ mamakĩte nĩ kuona ground ndĩrahĩka ũhoro na oho ikĩrĩ na maũrũrũ maingĩ gwagĩkinya nĩ matua ma mũndũ gwĩtwo Karangũ wa Mũraya. Thutha wa wiki igĩrĩ mwĩroreri witũ kana ciumia igĩrĩ mũndũ gwĩtwo Karangũ wa Mũraya nĩ onekire kũrĩa mwena wa Karen kũrĩa makĩrĩ na mũcemanio mũnene na mũndũ gwĩtwo Deputy President Kithure Kindiki na thutha ũcio mũndũ ũyũ kana mũini ũyũ ũgwĩtwo Karangũ nĩ agĩkorire haceke gũkũ mwena wa online kũringana na comment iria ciagĩũkaga thutha wa Akenya gũkorwo makĩonete mbica icio. Karangũ ndakĩrĩ arĩ wiki makĩrĩ na aini matiganĩte arĩa magĩkorwo magĩgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Karen na kũrĩa gwagĩtuĩkaga atĩ makoretwo magĩtwara mathĩna marĩa aini mahĩtũkagĩra gũtunywo mbeca ona kana gũgĩkora matirateithĩkĩra wĩini-inĩ wao. Kũringana na Deputy President agĩkoragwo augĩte atĩ aini aya marũgamagĩrĩra aini aingĩ kuona atĩ nĩ makoretwo magĩkĩiywo mbeca nyingĩ na amwe ao magagĩkorwo mategũthomithia ciana ciao. Thutha ũcio mwĩroreri witũ video nĩ ciokire gũkũ mwena wa online nginyanagia kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya agĩkorwo agĩkĩiguĩka agĩtarĩria atĩ SHA nĩ ĩrakĩruta wĩra na ũhoro ũyũ nĩ wagĩkorwo ũgĩgĩthiĩ mũno gũkũ mwena wa online na kũrĩa watigire gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya gĩkĩrĩ na marakara maingĩ makiuga atĩ nyamũ ĩno ndĩraruta wĩra na magĩkĩũria mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya atĩ kũngĩkinya SHA nĩ ĩrakĩruta wĩra hihi nĩ kĩĩ kĩrĩ gĩtũmi kĩnene agĩa gwĩkorwo agĩgĩcangithia. Ũhoro ndwathirĩire hau nĩ tondũ nĩ twagĩkorwo tũgĩkĩigua nginya mũtangathi wa Kameme FM onake nĩ agĩkorwo agĩgĩtũmĩra mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya ndũmĩrĩri agĩkĩmũria hihi nĩ kĩĩ gĩtũmaga agĩcangithie kũngĩgĩkinya atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo SHA nĩ ĩrakorwo ĩkĩruta wĩra. Macio nĩ mamwe marĩa mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya agĩkoretwo agĩkĩgerera kana marĩa magĩkoretwo magĩkĩrakaria Akenya na wagĩgĩthiĩ kũrĩa mwena wa comment section ũragĩkora mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya nĩ aragĩkorwo akĩingĩrĩrwo mũno gwagĩkinya nĩ SHA ona gwagĩkinya nĩ gũgĩthiĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo Deputy President. Rĩu kiumia kĩhĩtũku mwĩroreri witũ Karangũ wa Mũraya nĩ arakĩonekire gũkorwo agĩcemanĩtie na President Ruto na mũcemanio ũcio onaguo ndũnakĩrĩ maraihu kana ndũnakĩoererwo na njĩra ya raithi nĩ andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra kuona aingĩ ao nĩ maragĩkorirwo magĩkĩmũrumia o ta hau gabere kuona hakĩrĩ na ndeto cigĩkoretwo cigĩthiĩ na mbere. Ndeto ici cikĩgiĩ mwanake ũrĩa wĩrĩga kũragwo ũrĩa ũragĩtwo Albert Onyango ũrĩa ũkĩrĩga gũkĩũragwo na njĩra ya ũnyamũ. Ndeto ĩno ndĩnakĩoererwo na ũhũthũ nĩ Akenya kuona maragĩkorwo magĩblame thirikari kwa ũhoro ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere kuona ti rĩa mbere ona kana rĩa kerĩ anake gũgĩkorwo magĩkĩũragwo. Ndeto ĩno yagĩcũngĩrĩrio nĩ mũndũ gwĩtwo Karangũ wa Mũraya gwĩkorwo agĩthiĩte kũrĩa page-inĩ yake ya Facebook na gwĩkorwo agĩkiuga justice for mũndũ gwĩtwo Albert. Ndeto ĩno ĩtanagĩkorwo ĩkĩoererwo na ũhũthũ kuona Akenya
aingĩ maragĩkorwo magĩkĩmũria hihi rĩrĩa maragĩthiĩte kũrĩa mwena wa State House maragĩkorwo hihi magĩkĩaga gũkorwo magĩkĩra President Ruto ũhoro ũkĩgiĩ justice ya mũndũ witũ Albert. Ririkana ndeto ĩno ndĩnakĩanjia othe ici mũroreri witũ yakĩanjirie o rĩrĩa mũndũ witũ Karangũ wa Mũraya agĩkorwo agĩkĩoneka kũrĩa mwena wa Karen makĩrĩ hamwe na Deputy President na aini aingĩ matiganĩte na ũhoro ũyũ nĩ ũrakarĩtie gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya kuona ground ndĩkĩrĩ na thirikari ona hanini na mĩhuhu ya ũhoro kũragĩtuĩka hihi gwakĩhotekeka atĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa mũndũ gwĩtwo Karangũ wa Mũraya gwĩkorwo akĩhĩtũkĩra ũndũ ũrĩa agĩkorwo akĩhĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ kuona atĩ ona tiga nĩ maabithaa aya a borithi makiuma hakuhĩ mũndũ gwĩtwo Karangũ wa Mũraya agĩkiuma thĩna-inĩ mũnene kuona atĩ nginya mĩtu ĩrĩa egũkoretwo akĩgũra ndanagĩkorwo hihi agĩkĩheana kana ona ĩmwe yayo yagĩkorwo igĩkĩiywo na ĩgũtanyĩte gũgĩkorwo agĩkĩheana o ta ũrĩa agĩkaga ta mũtugo kuonania atĩ rĩa mbere kana rĩa kerĩ Karangũ anagĩkorwo agĩkĩheana mĩtu ya kambuni ĩno na thutha ũcio mũroreri witũ nĩ tũgĩkorwo tũgĩkĩona mĩario mĩingĩ ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ gũkũ mwena wa online aingĩ magĩkĩmwĩra coka mwena wa ground kana ũthikĩrĩrie ũrĩa ground ĩrauga. Ririkana aini aya aitũ arĩa tũkiugaga nĩ mathaka maitũ nĩ magĩkoretwo magĩkĩonwo o harĩa mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki agĩthiĩ Deputy President wa bũrũri wa Kenya nĩ magĩkoretwo makĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gwĩkorwo makĩrĩ part ya bottom up empowerment iria cigĩkoretwo cigĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũragĩkoretwo tũkĩmonete kũrĩa mwena wa Kapseret, nĩ tũragĩkoretwo tũkĩmonete kũrĩa mwena wa Gatũndũ na kũndũ guothe nyamũ ĩno ya bottom up empowerment ĩgĩkoretwo ĩgĩkĩhanĩka na arĩa magĩkorwo magĩkĩarĩrĩria ũhoro ũyũ nĩ mũtumia wa Karangũ ũrĩa ũgĩũĩkaine ta mũndũ gwĩtwo Carol Kim ũrĩa wagĩkorwo agĩthiĩ harĩa Facebook-inĩ yake na akĩandĩka atĩ stop panicking at Karangũ wa Mũraya it's fine na ndĩrakwĩra mũroreri witũ ona ndũmĩrĩri ĩyo ndĩnagĩkorwo ĩgĩkĩorererwo kana kuoyererwo na ũhũthũ nĩ andũ arĩa makĩrũmagĩrĩra mũirĩtu ũyũ wa mũndũ gwĩtwo Karangũ wa Mũraya na magĩkorwo magĩkĩmũria who is panicking na aingĩ gũkĩonania atĩ matikĩrĩ na ũhoro na gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya maronania gũgĩkorwo hihi magĩkenetio nĩ ũndũ ũrĩa wagĩthiĩ na mbere na ngakũririkania mũroreri witũ ti wega ciaca cigagĩthiĩ na cigagĩkorwo atĩ nĩ cigũkinya atĩ nginya handũ mũndũ ndangĩthiĩ handũ kuona itua rĩu mũndũ gwĩtwo Karangũ agĩtuire itua rĩa mũndũ take kana we kĩũmbe no ndagĩkorwo agĩgĩtuĩra Akenya arĩa angĩ. Koguo ũndũ ũyũ ti ũndũ wa kwerĩrwo na ũhũthũ na nĩ ũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩ avoid mũno kana tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkũmithio atĩ mũndũ nĩ gũgĩkorwo atĩ ndegũgĩa na freedom yake kana ndegũkorwo agĩthiĩ harĩa aragĩthiĩ hihi gwagĩkinya nĩ mũrũgamo wake wa gĩciaca. Na mũndũ ũngĩ wagĩkorwo agĩkĩingĩrĩra ũhoro ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Esi wa Wĩri kũrĩa agĩkorwo agĩkĩra video ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na ngakũririkania atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩgwĩkĩrĩra video ĩno yothe haha mwena wa YouTube-inĩ itũ kana haha video-inĩ itũ ya mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya kũrĩa agĩkorwo agĩkĩingatithio na mĩtu yake na agĩkorwo agĩgĩtharwo nĩ maabithaa a borithi na mũndũ ũgwĩtwo Esi wa Wĩri agĩkorwo agĩkĩra Karangũ wa Mũraya atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya akorwo agĩthikĩrĩria ground na agĩkorwo agĩtiga gũthiĩ against na andũ arĩa hihi makĩmũthikagĩrĩria ona kana gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya kĩrĩa gĩkĩmũrũmagĩrĩra kuona nĩ akoragwo arĩ brand ambassador wa makambuni matiganĩte na gwagĩkinya hihi nĩ gũkĩgathĩrĩria kambuni ici citigũgĩkorwo hihi cigĩgĩtwarana gwagĩkinya nĩ ciaca hihi cia gũkorwo cia mwena wa thirikari kana mwena wa mũndũ gwĩtwo wa Mũnyoro. Na ũhoro ũyũ mũroreri witũ wagĩcũngĩrĩrwo kuona Akenya thaa ici makĩrĩ na marakara ma mwanake ũrĩa ũrakĩũragirwo na njĩra ĩtarĩ njega ũrĩa ũragĩtwo Albert Ojwang wa kũrĩa kuma Homa Bay County na ũrĩa tũrakĩonire baba wao arakĩrĩ na kĩgirĩko kĩnene mũno gũgĩtuĩka atĩ thirikari ĩrakĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrekĩrwo mũkonde atĩ thirikari ĩrakĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gwĩkorwo
igika giko kira iragikorwo igigika mwanake na thutha wa gukorwo makiumite State House aini matiganite Karangũ wa Mũraya Mũndũ Gĩtongoria Junior ni maragikorwo magikiandika kura Facebook ni yao Justice for Albert na maragikorwo magigitungio irumi kuria maragikwiragio hihi niki matanagikorwo magikira mũndũ gwitwa president agikorwo agikihe mwanake uyu kana agikorwo akihena justice kuri mwanake uyu agikorwo agikiuraga gwikira gukorwo magiyuka kwandika online rĩrĩa magikorwo magikiuma State House na ndiwe no nyende ututigire comment yako umwiroreri witu utwire we woni waku ni uriko gwagikinya ni cia ciria ciragithie na mbere ona kana aini aitu we hihi niki ungikorwo ukienda amacenjie gwagikinya ni gugisupport thirikari kuona gicunji kinene kia Kenya gitikire hamwe na thirikari gukona kwa Moonbees TV na gagicokia ngatho ni uthega na mbere na guturumirira wakirikia video make sure you subscribe na oho ni wagitutigira comment yako comment section ini ngire hindi wingi bye bye.